Oya wakĩigua rũgambi rũrũ ũgakĩmenya mathaa marĩa tũkoragwo tũgĩgĩcemania nawe thĩinĩ wa mohoro matũũra-inĩ megũgĩkinya nĩ cikĩgerete thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Ũmũthĩ arĩ Jumamothi ya tarĩki 23 mweri ti ũngĩ nĩ wa 8 mwaka nĩ wa 2025. Ndoka na nĩgetha tũkĩmenyera bũrũri wa tinda ũgĩkĩgario ũrarĩ mwĩhoko na muoroto kana matanya makwa atĩ wĩgũtindia thayũ na harĩa ũkĩrĩ hatikĩrĩ na kĩmandaya, hatikĩrĩ na cuma ndotu no thũmbĩ na rũhuho o ta ũrĩa ũrona ithuĩ tũrakiuga gũkũ gwa Kameme TV. Mbere nene reke twambe twamũkĩre matemo ma marĩa tũgĩkũharĩrĩirie. Atongoria makanitha kũria Kenya manyitanĩre kũhũrana na ndamathi ya ungumania. We have gone to the lowest point because those are the people who are supposed to be enacting laws, the people who are supposed to really protect our country, and now they are involved in corruption. Atongoria Kenya Kwanza gũthing'ĩrĩria atĩ gũtirĩ gĩcigo gĩgũthutũkanio kĩũthii wa na mbere. Tunataka tuwaambie Wasomali ni Wakenya kama Wakenya wengine, na mko na haki, mko na haki ya kupata maendeleo kama jamii zingine za Kenya. Mkenya ni Mkenya. Ile utaratibu inatumiwa kupeana vitambulisho Central, Nairobi, Nyanza, Western ndio itatumika hata Pwani na Northeastern. Andũ arĩa mendagia kĩmwĩrĩ kũũria thirikari ĩtambũre wĩra wao na metĩkĩrio kũnyitaga itemi ũkũngũĩri-inĩ wa mũthenya wa aruti a wĩra Labour Day. Tunaelewa kazi yetu na tunalinda kazi yetu, na tungetaka kazi yetu iheshimiwe kama kazi ile nyingine yeyote, na wakati ambapo mikakati inawekwa ya wafanyikazi, pia sisi tukaweze kukumbukwa kama wafanyikazi wengine wowote wa hapa nchini Kenya. Na arĩmi a mũcere Mwea gũthing'ĩrĩria thirikari ya mbe ĩcerere thitoo cia mũcere mwena wa Mwea mbere ya kũrehe mũcere oro wothe kuma nja wa bũrũri. Magathi makarehe mũcere ũngĩ, tũrĩ arakaru mũno. Nĩ tũkwenda thirikari ĩcire na ĩtuone atĩ ĩreke twambe twendie mũcere ũcio witũ ĩtanarehe mũcere ũngĩ. Oya macio no matemo tu njokana nĩgetha ngĩgũtambũrũkĩrie kĩondo kĩa marĩa tũgĩkũharĩrĩirie. Niĩ njĩtagwo Maina Kĩhumo mũcere wa mbarĩ ya Mũtaĩ, merĩ maathani ndo mwangi nake Maina nĩ wa kuma oro kũrĩa kaũntĩ ya Itang'a kũrĩa kwa Nding'orici kũrĩa kaũntĩ ya Murang'a. Ndikĩrĩ nyiki, twĩna wagaki wa mũthoni metha-inĩ ya ũtaũri na njĩra ya ciĩko ĩmwe kwa ĩmwe tũingĩre thĩinĩ wa mohoro maitũ. Mũthikabu wa Katoleki diocese ya Eldoret Dominic Kimeng'ich nĩorĩtie ya Kenya manyitanĩre harĩ kũrũa na ndamathia ya ungumania. Akiuga ikĩro cia ungumania nĩ ciambatĩrĩte na njĩra nene na nĩ irabatarania kũhĩtanwo nacio ta nyũmba ĩgwatĩte mwaki. Kimeng'ich oigĩte atongoria nĩ marutĩte ndeto cia ungumania kũrĩ mũingĩ na gwĩkĩra mũkonde bũrũri ũrĩ na ũtongoria ũiyũirwo nĩ ngukumio. Ihinda-inĩ rĩu ngwatanĩro ya makanitha ma kĩroho nĩ ĩranĩire kũnyita mbaru mũtongoria wa bũrũri mbara-inĩ ya ungumania, no makamũria oimbũrani ya mbunge arĩa maamũkĩrĩte mahaki na matacũkĩrio makinya ma kĩwatho ta ũrĩa Wambui wa Njũgũna aratũithiranĩria. Thutha wa President William Ruto gwĩkĩra mũkonde atĩ mbunge ya bũrũri na Senate nĩrekuruhania na ungumania mũnene, rĩu mũthikabu wa kanitha wa Gatoreki Diocese ya Eldoret nĩorĩtie akenya meyumĩrie na kũhũrana na ndamathi ĩno, akiuga ũyũ nĩ ta mwaki ũgwatĩtie nyũmba. Kimengich oigĩte atongoria kũrutũrũra ndeto ici kũrĩ mũingĩ nĩ kuonania bũrũri ũratongorio nĩ atongoria aungumania, na ũndũ ũyũ nĩ ũkĩrĩtie njano na ũrabatara thimbo ya mũtwe. We have gone to the lowest point because those are the people who are supposed to be enacting laws, the people who are supposed to really protect our country, and now they are involved in corruption. Oho mongereire kanitha ũrũgamĩte ceni na ndũkwenyenyio harĩ kũrigĩrĩria ciĩko ici, na kanitha no ũgũthiĩ na mbere kũmũrĩka maũndũ marĩa marahanĩka ũtongoria-inĩ wa bũrũri na mbunge, na ũndũ ũyũ no wakĩrĩirio nĩ ngwatanĩro ya makanitha ma kĩroho makiuga nĩ maranyita mbaru president harĩ mbara ĩno ya ungumania, No makamũria ahithũranie ambunge arĩa maramũkĩra mahaki na matacũkĩrio ikinya rĩa kĩwatho. The people who are being bribed, they have their pay, they get their salaries. So what is this craze for money? Money has become an idol in Kenya. People worship money. Ngwatanĩro ĩno oho nĩyũrĩtie mwena wa mũng'ethanĩro kũnyitanĩra na thirikari mbara-inĩ ĩno angĩkorwo marĩ na kĩoneki kĩega gĩa bũrũri, magĩtarĩria mĩnyamarĩko ĩrĩa akenya mageragĩra ĩcũngagĩrĩrio nĩ ungumania ũrĩa ũkinyanagĩrio nĩ gĩkundi kĩa andũ eyendi. He has said that for many days. We don't want talk now. We want action. He said he is not going to shame anybody. He's going to arrest. We want to see heads rolling. We want to see people arrested. People that received the 10 million he was talking about. It seems he knows who received the 10 million. We need to see them arrested. Hamwe na ũguo, ngwatanĩro ĩno nĩyũrĩtie thirikari kũng'ethanĩra na nyanake iria ikoretwo ikĩnyamaria mũingĩ na andĩki a mohoro, rĩu makĩenda maikio ngono na mahingũrĩrwo thitango. Wengine wamevunjika mikono kwa sababu ya hawa goons ama watu ambao wanatumia nguvu kwa njia mbaya. The Interior Ministry, don't threaten, bite. We need to see the journalists that were beaten. We know who beat them. You know who beat them. You know who took their cameras. You know ni nani anafanya hizi vitu. Can we see heads rolling? Can we see arrests? And then we will have a stable country. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Riboti ĩngĩ nĩ atĩ mũthuthuria wa mĩrĩ wa thirikari Johansen Oduor nĩ ekĩrĩte mũkonde riboti ya kũhithũrio kana kũhithũrio gwa tũburi twa mĩrĩ ya andũ mũgũnda-inĩ wa Binzaro kaunti-inĩ ya Kilifi. Oduor aheanĩte riboti ĩno kũrũmĩrĩra gũthikũrio gwa tũburi tũngĩ tũtatũ na mĩrĩ ĩna ĩrarutwo, namba ĩno ĩgĩkinyia namba ya mĩrĩ 9 ĩrĩa ĩthikũrĩtio thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ. Maabithaa a ũthuthuria moigĩte kũrĩ na ũhotekeku wa mĩrĩ ĩngĩ gũkorwo ĩthikĩtwo mũgũnda-inĩ ũyũ ũrĩa ũtiganĩirio ta gĩthaka, na mĩhang'o ya gũthikũria tũburi tũu tũngĩ nĩ ĩgathiĩ na mbere kiumia gĩũkĩte. Wangũi wa Mũirũrĩ nĩwe ũraithĩrania riboti ĩno makĩria. Thutha wa mĩrĩ 5 gũthikũrio kana ga kiumia gĩkĩ mũgũnda-inĩ wa kwa Binzaro kaunti-inĩ ya Kilifi, rĩu tũburi tũngĩ tũtatũ nĩ tũthikũrĩtio na mĩrĩ na ĩkarutwo. Nĩ ndeto ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ mũthuthuria wa mĩrĩ wa thirikari Johansen Oduor ũrĩa ugĩte tũburi tũrĩa tũthikũrĩtio mĩrĩ ĩno nĩ ũndũ marekũa ũratwarithio na mbere o kuma Shakahola. We managed to process about 3 graves today, which were scattered all over. And these graves, one of the graves has 2 bodies, so meaning that the total of bodies that we today we exhumed were 4. This is in addition to what was done yesterday. Yesterday there were a number of graves which were exhumed. I think there were about 5 bodies which were exhumed yesterday. Augĩte tũburi tũrĩa mathikũrĩtie gũkũ kwa Binzaro twenjetwo tu o hanini na mĩrĩ ĩno no mahĩndĩ tu, ti ta ĩrĩa yathikũragio Shakahola ĩthaĩtwo na macuka. What actually we are discovering right now is it's possible that they were burying these bodies in a hurry because the bodies are more shallow than what they were in Shakahola 1. Secondly, during the time that we were retrieving bodies in Shakahola 1, they were well enclosed in some sheets which were covering each body, but right now we are finding skeleton with no clothes there. Oduor augĩte mĩhang'o ya gũthikũria ĩgacokereria mwambĩrĩrio wa kiumia gĩũkĩte kũrĩa matanyĩte gũkanathikũria tũburi 18 tũrĩa mekũĩire twaya gũkorwo na mĩrĩ, nayo mĩrĩ ĩrĩa ĩthikũrĩtio nĩ ĩtwarĩtwo thibitarĩ-inĩ wa Malindi sub-county ĩgĩeterera ũthuthuria wa ithimi cia DNA. The mode of operation has changed in that the bodies are being concealed in some bushy areas which I had to reach. But with the experience of our investigators, we are able to see them. So any place where we go, we see a bush which can be disturbed. When we clear the place, we find some bodies there, which are in the grave. We are intending to continue this exercise from Monday up to the time we will be able to get other graves, because so far there was suspicion of about 27 graves. Oduor nĩahithũrĩtie harĩ mĩĩrĩ 419 ĩrĩa yathikũririo mũgũnda-inĩ wa Shakahola ndĩrĩ yakũrĩkana kumana na thieya harĩ ithimi cia DNA ona gũtuĩka mĩĩrĩ 37 nĩĩkũrĩkanĩte na yetereire kũneanwo kũrĩ bamĩrĩ. Akĩũria arĩa mangĩkorwo magĩcaria andũ ao morire metĩkĩre kũneana ithimi cia DNA kuona nĩcio irarehe thieya harĩ gũkũrana mĩĩrĩ mĩingĩ. We intend to release those 37 to the relatives so that now we can be able to get space, even as we are trying to see what we can do with the other 419, which, the total of 419 which are there. So one thing that we are really calling out to the public, if you know that you have a relative which is missing and you suspect that it was part of that 419, because one of the reason why we are unable to process the DNA is a lack of reference sample of the relatives. Just come and you get your samples taken so that we can be able to match. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ. Na tũkwamba gũkorwo tũgĩikĩria hanini kumana na riboti ĩyo ya Wangũi wa Mũirũ nĩ gũkorwo ngĩgĩcokereria na no ũnjĩre kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya, kana thĩinĩ wa mũtambo wa X at Kameme TV Kenya, kana thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kĩhumo, na tugaga kĩrĩ ngoro gĩtirĩ kĩahotana. Tũikĩrie tũke ndũkabacie mĩtambo. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. The stage is hotter. The pressure unmatched on Next Superstar. The top 10 contestants are giving it everything they've got. Renew your subscription for 2 months on your current bouquet and get upgraded to the next bouquet for 60 days. The battle is on for the crown of Africa's next hit maker. Every performance could be their big break or their final bow. Who will rise? Who will fall? Who will win it all? Renew your subscription for 2 months on your current bouquet and get upgraded to the next bouquet for 60 days. On the move, stream every performance live on Star Times On. Star Times, enjoy digital life. Makofi ya the world champion baby. Na hii ni makofi ya Molfix, which absorbs the liquid 3 times faster na haiwezi leak even in 50 different movements. Renewed Molfix, ultimate quality. Ah, mimi huyu. Twende? Boss, uko sawa? Niko sawa, ni vile niko na calls mingi. It's a busy day, you know. Kazi lazima ichape. By the way, nice background. Hi. Yes. Faster speeds, better experiences. Over 50 million Kenyans. One network. Safaricom. Popote ulipo. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Na ngũnyita ũgeni oro rĩngĩ agĩkorwo nĩ hĩndĩ wakĩnyitanĩra na ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũgĩtuĩkania ma kana ũrĩa bũrũri wa gĩtinda ũmũthĩ, na tũgĩcokereria nĩ atĩ andũ arĩa mendagia kĩmwĩrĩ nĩ morĩtie thirikari kũmatambũra na kũmaheaga kanya ga gũkũngũĩra wĩra ũrĩa marutaga mũthenya wa gũkũngũĩra aruti a wĩra kana Labour Day. Oho nĩ makũmithĩtie gũkuruhanio gwa ciana nini wĩra-inĩ wa kwĩyendia kĩmwĩrĩ, makĩenda thirikari rĩu kũnyitia kamba harĩ kũmagitĩra na arĩa manyitĩkana na mahĩtia ma kũmanyamaria makoerwo makinya marũmu ma kĩwatho. Respect the rights of sex workers. Nĩ gĩkundi kĩa andũ arĩa mendagia kĩmwĩrĩ magĩteta kumana na riboti ĩrĩa ĩrĩga kũrekererio nĩ ceceni ya BBC ya ciana nini gũkorwo igĩkuruhanio mawĩra-inĩ ma kwĩyendia kĩmwĩrĩ, ndeto ĩrĩa maroiga onao matingĩmĩtĩkĩria. Mimi leo kama mfanyikazi na Mkenya nasema hii sheria inanikandamiza, na mimi na wanawake wenzangu tumejitolea, ama Wakenya wenzangu kufanya hii kazi, na sisi tunafanya kazi kwa sababu tunatumia kiungo cha mwili wetu kupatiana service. Nĩ mokĩrĩire thirikari nĩ kũregera harĩ kũgiria ciana kwĩingĩria wĩra-inĩ wa kwĩyendia kĩmwĩrĩ, makiuga makoretwo makiugĩrĩria ndeto ĩno kuma mwaka wa 2018, no thirikari ĩkaũhingĩra ritho na gũtiganĩria ciana ikĩruta mawĩra ma andũ agima. Sisi sex workers tumejipanga na tunajua sheria pia mahali inatuelekeza. So mtu asikuje anachukua sex workers anahatarisha maisha ya muuza ngono akisema yeye anatafuta views. Ukiangalia documentary kama hiyo ime cause a lot of problem in Nakuru, imeletea wanawake wengi shida na in fact iliacha pia violence kwa between sex workers. Watoto wanaumia. Serikali, it's high time itoke iongee ukweli. Hata kama tunataka kusema yes, wamesema hapo haijafanyika, lakini kwengine research ndio hii hapa imesema imefanyika. Tutoke tutetee watoto wetu. Watoto wana haki ya kuwa watoto. Hakuna kitu kizuri kama kuwa mtoto alafu ukiwa mtu mzima ndio ufanye mambo ya watu wazima. It's so nice to feel like a child. So let's allow our children to be children, and we are here to condemn as the sex workers, and we are saying this is one of the things we put even in a report. Na hawa watoto sio sisi tuliwa mobilize. Wakati mmoja alipatikana, hii research yetu inaitwa snowballing. Kama unajua snowballing inamaanisha unapewa ka coupon. Wewe kama mtoto ambao umepatikana katika streets, ukipewa ile coupon wewe ndio unaenda kupea mwenzako. Na ilifanyika katika facilities za serikali. Na tulikuwa na researchers wale wakubwa ambao walikuwa wanafuatilia hii research kwa umakini kabisa. This is one of the biggest ethical bodies in Kenya, KEMRI. First for the sex And the workers. First for the sex workers. Na ni sisi tulifanya kusudi tutoe maneno kwa midomo ya watu kusema sisi ndio tunaharibu watoto. Na kuona o mwaka nĩ gũkoragwo na mũthĩ wa gũkũngũĩra aruti a wĩra, maroiga nao wĩra ũyũ marutaga nĩguo ũtũmaga kwao kũnunga gĩtũngũrũ, na ũguo nĩ mabatiĩ gũtambũragwo nĩ thirikari mambura-inĩ macio, magĩtĩtĩrithia atĩ gũtirĩ mũrĩo ũtainia rũthĩa na gũtirĩ wĩra na kawĩra matikũhũthio rĩngĩ na kuonagwo ta marĩ thũ cia bũrũri, amu ũtiganu wa wĩra wao na mawĩra marĩa mangĩ nĩ macembe marĩa mahũthagĩra na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ icembe rĩake rĩa wĩra. Sisi kama wauza ngono nchini Kenya tunaelewa kazi yetu na tunalinda kazi yetu, na tungetaka kazi yetu iheshimiwe kama kazi ile nyingine yeyote, na wakati ambapo mikakati inawekwa ya wafanyikazi, pia sisi tukaweze kukumbukwa kama wafanyikazi wengine wowote wa hapa nchini Kenya. Si mnakumbuka kuna wakati rais wetu alisema watu wajitokeze waonyeshe talanta zao ili waweze kupata mapato, kwa sababu serikali haiwezi patia kila mtu kazi, si ndio? Sisi na hii profession ambayo imekuwa hapa ya miaka mingi tangu zamani za zamani, tumetoka sahi kusema ya kwamba sisi hatutajificha tena, na sisi ni wafanyakazi wa hapa Kenya na hakuna mahali tunaenda. Kitu kizuri ni watutengenezee sheria ambayo itatuprotect, na watuondolee hizi sheria ambazo wametuwekea ambazo zinatufanya sisi tuuawe kila siku, tupigwe kila siku, kila wakati hatuna amani, kuhongana kila wakati ndio niweze kufanya kazi nikiwa na uhuru. Marenda thirikari kũmarora ta iria rĩ riko ĩteithie wĩra wao na njĩra ya kũmatambũra, makiuga wĩra ũyũ nĩ wĩra ta ũrĩa ũngĩ oro wothe na matigũconoka, makiuga gũkũ nĩkuo macinagĩra nyoka na thikũ ĩkĩira magakorwo na kanyamũ thĩinĩ wa mondo yao. Oya, ũguo nĩguo maũndũ magĩikarĩte haha, nĩho tũkinyaga tũgakiuga ona mweri ũrĩ nja nĩ wĩroragĩrwo. Atongoria thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza moigĩte gũtirĩ gĩcigo gĩtegũkinyĩrĩrio kana gĩtegũkinyĩrwo harĩ ũthii wa na mbere, magĩkinyĩrĩria matukũ ma mũthutũkanio ma gũthutũkania icigo imwe nĩ mahĩtũke nĩ mahinda. Atongoria aya arĩa mauma icera rĩa tabarĩra ya ũkũria kaunti-inĩ ya Mandera matongoretio nĩ mũnini wa President Professor Kithure Kindiki nĩ matũgĩrĩtie President William Ruto nĩ kũiganania icigo ciothe, makĩria hoka nĩ ũheani wa ibandĩ ta ũrĩa Mũmbi wa Chege aratũithiranĩria. Hii Lafey Town. Nganja na ciũria kuma kũrĩ atongoria amwe itironekana ta ikũrigĩrĩria atongoria thirikari-inĩ matongoretio nĩ mũnini wa President Professor Kithure Kindiki gũtigithia thabarĩ cia tabarĩra cia ũkũria icigo-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ. Wacha nione wale wanasema mwani fire ni fire ni fire ni fire. Ũmũthĩ Kindiki na atongoria angĩ Magĩkinya kaunti-inĩ cia Mandera na Wajir gũtwarithia na mbere tabarĩra ici. Kitambulisho mtajiandikisha? Kindiki mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani Ichung'wa na mũrunawe Senate Aaron Cheruiyot gatagatĩ kangĩ makinyĩrĩria thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩheanĩte gũtigĩrĩra gũtirĩ gĩcigo gĩtegũkũgunĩka na ũthii wa na mbere hatarĩ gũthutũkanio. Tunataka tuwaambie Wasomali ni Wakenya kama Wakenya wengine, na mko na haki, mko na haki ya kupata maendeleo kama jamii zingine za Kenya. Rais amesema Mkenya ni Mkenya, awe ni wa Northeastern, awe ni wa Coast, awe ni wa Pwani, awe ni wa Central. Atongoria aya magĩkũrana moritũ marĩa mũingĩ kuma icigo cia rũgongo wa bũrũri ikoretwo ikĩgerera nĩguo kũheo ibandĩ. Kindiki agĩtũgĩria President Ruto nĩ kweheria ũthutũkania ũheani-inĩ wa ibandĩ. Mkenya ni Mkenya, ile utaratibu inatumiwa kupeana vitambulisho Central, Nairobi, Nyanza, Western ndio itatumika hata Pwani na Northeastern, na sio vizuri na ni kinyume na sheria kubagua wananchi wengine. William Ruto ndio rais wa kwanza ambaye ametoa utaratibu ambao umetumika zaidi ya miaka 60 ambao ulikuwa unabagua wananchi wetu wa kutoka sehemu hii. Atongoria amwe matinetigithia gũkĩrĩra ũrĩa warĩ mũnini wa president makiuga ũteti wake nĩ wa ngayũkano na kũnyarara kabira imwe. Cheruiyot akĩmenereria mĩario yake arĩ bũrũri-inĩ wa Amerika. Wewe umeenda Amerika ukasema Wasomali ni terrorist. Wewe ndiye terrorist wa siasa na wa Kenya hapa Kenya. Kweli si kweli? Usidharau jamii zingine na udharau watu sababu ati umeenda Amerika kuombaomba pesa. Kindiki no ahithũrĩtie mũbango wa waki wa barabara ya kilomita 750 ĩrĩa ĩkũnyitithania kaunti cia Mandera, Wajir, Garissa na Isiolo na ĩkũhũthĩra ciringi bilioni 100. Kuna barabara ingine ambaye mlisikia Mheshimiwa Rais akitaja ambaye ni barabara ndefu zaidi kuwahi kujengwa katika Kenya, barabara ya kilomita 750 ambayo itaunganisha hii sehemu ya Northeastern na Kenya ile ingine. Itatoka pale Isiolo kwa sababu Isiolo kuna ile lami inatoka Nairobi inapitia Isiolo ikienda Moyale. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi Wacege. Riboti ĩngĩ nĩ atĩ kĩama kĩa arutani kĩa NAT nĩ kĩreganĩte na rĩendekithia rĩa kweheria rũhonge rwa gĩthomo kuma thirikari nene nginyagia thirikari cia kaunti. Rĩu NAT kiuga rĩrĩ nĩ ikinya rĩngĩcũngĩrĩria kũhotoma gwa gĩthomo bũrũri-inĩ. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa NAT Karenga wa Mũnũhe, rĩendekithia rĩrĩ rĩrĩa rĩaheanirwo nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga kĩgomano-inĩ kĩa ũtambũrũkia wa mahinya ti rĩkinyanĩru kwa ihinda rĩrĩ na rĩtiagĩrĩire kũhĩkwo harĩ ũkinyanĩria warĩo. Tweno yũkĩte atĩ gĩthomo gitũ nĩ gĩkwendwo kĩrutwo kũrĩ thirikari nene gĩtwarwo kũrĩ county ici iria twĩ nacio 47, na ithuĩ ta kĩama kĩa NAT nĩ tũrenda kuga atĩ haha no tũtakũiguanĩra nĩ tondũ our former Prime Minister Honorable Raila Odinga kũrĩa Homa Bay rĩrĩa tũrarĩ na devolution conference itũ ya COG, nĩ ngwĩciria mĩario ĩyo nĩ ĩragwetirwo kũu na ndĩgwetetwo kũu rĩmwe nĩ ĩgwetetwo o handũ hangĩ. Tũkenda ithuĩ kuga atĩ ndeto ĩyo tũtingĩhota kũnyitanĩra nĩ tondũ maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ wa kaunti nĩ tũmonete. Kaunti citũ ona ikĩgeragia kũruta wĩra wega no irĩ ona mathĩna marĩa irĩ namo, na mathĩna marĩa irĩ namo inengeretwo no thirikari ĩno nene. Ndagĩtarĩ ti rĩmwe kana merĩ twanamona bara, ti atĩ mathiaga bara nĩ kwenda bara, no mathiaga bara nĩ gũkorwo mandĩkithia mao hamwe na thirikari icio cia kaunti matikoretwo marĩ mahingu. Na rĩrĩa ndagĩtarĩ arĩ bara, ririkana atigĩte mũrwaru thĩinĩ wa thibitarĩ, nĩ kuonania tũrakinya handũ tũgakorwo tũgĩte mĩoyo itũ, na kĩu ũguo tiguo tũrenda kuga. No nĩtũthomete na mũndũ wĩtagwo ndagĩtarĩ na tũgathoma na maũndũ marĩa marĩ kuo thĩinĩ wa mathibitarĩ maitũ. Tũtikwenda gĩthomo gĩthiĩ na njĩra ĩyo. Gĩtũmi nĩ atĩ gĩthomo kĩngĩtuĩka atĩ nakĩo gĩgũthiĩ na njĩra ĩyo, Nĩ kuonania atĩ mwana witũ ũrĩa ũrĩ kĩrathi ndagĩka ĩno agũtuĩka wa kũũrĩrwo na mwana orĩirwo nĩ mũthenya ũmwe, mũthenya ũcio ndũgacoka na njĩra ĩrĩkũ kana ĩrĩkũ. Thĩinĩ wa Africa, Kenya nĩ yũĩkaine na gũkorwo nĩyo ĩra produce andũ athomu. Ngwĩciria tũrĩ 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 only number two thĩinĩ wa gĩthomo. Gatagatĩ ka maũndũ marĩa mangĩ mothe, gũtikarehwo siasa maũndũ-inĩ ma gĩthomo. Ndeto ĩyo ya arutani nĩyo ĩgũtũtirihĩra mohoro maitũ ma thaa 1, no cikĩgera thaa 3 cia ũtukũ nĩ ngũcokereria twĩna wagaki wa Muthoni, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũgũthathaũrĩra makĩria na gũkũmenyithia nĩ marĩkũ matinda magĩkĩhanĩka. Njĩtagwo Maina Kĩhumo, mũcere wa mbarĩ ya Mũtaĩ Merĩ Maathani Ndomo nginake Maina nĩ yawa kuma oro kũrĩa kaunti ya Itang'a kũrĩa kaunti ya Murang'a. O ta mũtugo tuma na wagaki wa Muthoni mĩthĩinĩ ya ũtaũri na njĩra ya ciĩko. Ngai njega. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Faster speeds, better experiences. Over 50 million Kenyans. One network. Safaricom. Popote ulipo. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira Skiza Tune Tumaini, hihinya star 811 star 48 hash wigwata Skiza Tune Tumaini thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ, star 811 star 48 hash. Sisi tukiwa wengi hivi, sauti yetu itajaa Kenya mzima. Praise the name of the Lord, that Kenya belongs to God. No korwo andũ nĩ makũigire kũraihu ona matiendaga kũ associate nawe nĩ tondũ wa wathe o wothe wa mũtũrĩre waku. Mtu akikwambia corona unamwambia Kenya belongs to God. Na ihinda-inĩ ta rĩrĩ kũihũrĩte nduma, may God show his favor upon your life. Mungu akikwambia nzige unamwambia Kenya belongs to God. Nĩ tondũ wĩ mwarĩre metha ta Mefiboshethi ũrĩa arĩirwo metha atĩ arĩrĩaga thĩinĩ wa metha ya mũthamaki. Na kiugo kĩa mũico gĩa bũrũri wa Kenya gĩkoragwo na Ngai. Rathimwo nĩ kĩhunjio kuma kanitha-inĩ wa CFF Kiambu o kiumia thaa 3 cia rũcinĩ na gũcokerwo thaa 6 nginyagia thaa 7 cia mĩaraho thĩinĩ wa Kameme TV. Hihi nĩ ũkoretwo na mathĩna ma mwĩrĩ harĩ mĩrimũ ĩtiganĩte, mũrimũ ta diabetes, high blood pressure, arthritis, low libido nĩguo kwaga hinya wa ũndũrũme ũrĩa ũthondekagwo kwa Mũkeo Nutritional Herbal Clinic kwa ihinda rĩa thikũ 3 ũgathira kaimana, mũrimũ wa infertility nĩguo kwaga ciana harĩ athuri na atumia, ndũkamake. Nyitanagĩra na mũtaaramu J Bro wa Mũkeo Nutritional Herbal Clinic o mũthenya wa kiumia ikĩhanda thaa 4 cia ũtukũ. Nĩ akũheaga kanya ũkahũra thimũ mũkaranĩria ũkamũtarĩria thĩna waku nake agakũhe kĩhonia. Nĩ ndagĩtarĩ J Bro wa Mũkeo Nutritional Herbal Clinic. Ũtari wa mũciari nĩ ũrabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. This is the comfort of a mom's hug. Na hii ni Molfix Pants Comfort that feels just like a mom's hug. Babies play around and then, oops, Molfix ina absorb like whoop. Imagine, haiwezi leak in 50 different movements. Makofi to both babies and Molfix. Renewed Molfix, ultimate quality. Mũikaranio nguona tũkũrehe ũrimũ. Tũthome hamwe na ningĩ tũhike hamwe, tũrĩithie hamwe na ningĩ twarahie hamwe, ningĩ tũinũkie na ningĩ ihingĩrwo hamwe. Nĩtũikaranie tũtindĩke ngari ya maica, nĩtũikaranie tũtindĩke ngari ya maica, nĩtũikaranie tũtindĩke ngari ya maica. Tũtindĩke ĩ mũtũrĩre. Twaromerera irimũ ici. Hello. Hello. Shipment ĩyo nĩ ĩkinyire? Ĩĩ nĩ yũkire na nĩyo twathiĩ kũgĩra. Okay, around what time? Nĩ tuge kĩndũ ta thaa 8 ũguo. Nĩ sawa. Na nĩ wahũrĩra manager thimũ? Ĩĩ nĩ twaria nake. It's okay. Okay, sawa sawa. Sawa. Thank you. Hello, Mary. Hello. Can you connect me to Kim? Kim ndarĩ kwathire breki. What do you mean? Ati athire breki? Anjĩra mwana wake ndaraigua wega. On Asa, I've given him a permanent break in fact. Yuma emergency. Sawa, nĩngũmwĩra. Gathoni. Gathoni ĩ. Toka ũnyongerere wine haha. Gathoni. These people are joking. Gathoni! Gathoni! Gathoni. Gathoni ĩ. Gathoni. Njĩra. Gathoni ĩ. Nĩkĩ wĩtanire ũũ wanjĩta rĩmwe ithe ndiakũigua to nginya ndinde ngĩanĩrĩra nakũu. Ah, ndetana maita